Anyiti itemi matiganite ni morite thirikari kuongerera githomo makiria kuri muingi uhoro-ini wegemaine na murimu wa COVID-19 kuona andu ingi matire marataukirwo wega. Ugi uyu urutitwo ni family imwe mwena wa Gibibiri na iria irutanĩire guteithĩrĩria thirikari harĩ kuhitana na gutherema kwa murimu ugwati wa corona. Kuhe andu mathabuni na mitungi ni ucio ni uteithio wakwa na family yakwa. Gutira handu tunyitanĩire na mundu no ni Ngai arandeithirie ndirona ni wega njuke njokie guoko tondu guku nikuo mucii nikuo njiarĩirwo na nikuo ndereirwo. Muhuri biacara na mutongoria Solomon Ngesho wa Ndiboi hamwe na family yake makoretwo magithiũrũrũka gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiheanaga itambaya cia kwĩgitĩra maniũrũ, thabuni oro hamwe na matangi ma maĩ. Ni undu ringi hoyana njurie nginya atongoria nginya citizens ana andu aria maraikarania hamwe ugikorwo wina kanyamu kanini ona kae kanini atia na wone mwenzako ndari taru ni turona nginya andu maruta wira thiini wa mikawa ingi me micii tondu gutire andu marathie kuria nginya iria mararuga ugikorwo wina kanyamu kanini mundu ucio ni arutaga wira muteithie reke itunyitanirire hamwe na aria magunikite ni atwarithia nduthi undu umwe na thoko citiganite. Ngesho akiuga ni njira imwe ya gucokia guoko na makiria ihinda-ini riri aikari marabatara uteithio kuhitana na gutherema kwa murimu ucio. Solomon Ngesho tondu niwe wa mbere gutulehera mask harironi na thabuni na sanitizer ni kumucokeria ngatho kwa niaba ya andu a nduthi arironi. Nyamu ci gwitwo mask na thirikari ni iratwirite ni turabatara gukorwo twinacio na tutironete na riu ni twakena muno ni ici arafu riu ningi ni twacoka twaheo thabuni haha na tuongererwo gatangi kangi. Ikinya riri riukite uriri thirikari yugite ni kuheana irebeko ici. Ngesho akiuga atacukite ikinya riri kuonania unyitaniri na thirikari, akiuga andu ni marabatara guthomithio makiria megemaine na murimu uyu. Na ngoria thirikari itu mangihota kumateithia na mask icio ciarikia guthondekwo tondu twirwo ni minister wa industrialization ati mask icio ni turathondekerwo thiini wa bururi ni ireherwo andu a Kibibiri in particular andu a nduthi tondu ndionire andu acio ni manyoteire muno ni macietereire. O toguo mwana twirira maundu maingi nyu mucaguritwo mugatwira ati turionaga mathina mwi kioro kana mwi bafu na riu turona mathina turi aika inyuĩ tutiũĩ mwĩkũ. Aikari mwena uyu ni meraniire guthi na mbere na kunyitanira na mitaratara iria thirikari iragathika kurua na gutherema kwa homa ĩno na iria itari yoneka muhuro wa riũa. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.